Good, ni horo mwega atia. Njoragwo wa Githinji matuhe na ngesho wa mandasho horo wigie murimu wa cancer nona ni ndathoma githomo kinene muno. Riu reke tuthome kithomo kingi makiria kia woigithia gia gwetha uikaro kanona kundu mundu angirima kuhitukira kambuni etagwo Milescope Ventures Limited. Thini wa studio dina umwe wa rugamireria kambuni eno etagwo Wanjiko wa Njoki. Wanjiko wa Njoki ari thini wa studio nigetha twire kuria tukugura twake kana tukugura turime. Mwiroreri ungikorwo na kiuria kana mawoni kana undu wothe ukwenda kumenya nduri muhingiririe namba itu ya SMS ni 22488. Good morning, my sister. How are you? Good morning. Good to see you. Kwa muno mzuri sana. Yes. Uri okuwega? Na ndiri okuwega. Na Milescope ni mako iga wega. We murore wega. Ni mandonaga kundiginegena. Asa ndigi complain. Ni majigite wega. Na unake mothoni akiheriri. Ni na thayo. Tareke tukumenya makiria. Wanjiko nu. Wanjiko ni kairetu gashowe. Bere nene. Na dikirio wa mamu wito. Na makiria mogoni ni murugamiri munene kuria mwenore wa Milescope Ventures Limited. Na ninyenda ngai muno makiria. Ugo ni kuga? Ninyenda mothani fiu guti mundu ngenyendete makiria make. Niwe wa mbere. Yes. Gikuyu kiugaga atiriri murerwo ni suweri ni oe maingi. Ni oe maingi. Ai mande moyo na hau ginyete miake. No makeni maundu maria njui. So hana atia. Shosho darika uru ario haria thika no kuhorera mena guka mwena ucio. Neguo magaithike rucini ne gutureherera riri muiretu uyu kwa Milescope Ventures Limited na kwerwa atia. Ko na kuihuire wega na iheo oroho na maundu maingi muno mega megi horo wa wigithia wa migunda na tukiri na kaundu tukite kwanirira no rumuthe ndoka gu confirm nigetha hinge murango ucio tondu he kaundu tukite tukiaririria kiumia kiria kingi uhoro wigi handu turathi kurianira na gukundanira kanyamu muthe wa juma eno yukite juma muthe eno yukite ni ya mweri cigano mweri inya tondu muthe ni mweri igiri koguo juma eno iroka ya mweri inya mweri wa 10 Milescope Ventures Limited mena iruga twina iruga turathie turie tunywe tugoshe na makiria manene mundu othe ainuke mundu kugura broti athie na mburi mundu kugura ukwigirira deposit athie na hampa njega na ninge makiria magundi mahe ticket ngamatwara marindi mweri uri ungi neguo igongona rikakorwo kuri kanja thaa cigana tukaria ki tukahula by the way kegwire kamurita riri andinge mamenyerete mundu athi gwitwo handu harathi ndiari muthia kuria nyama na ni wega nyama ni njega no rita riri tugite andu matiguthi kuria kiria mamenyerete tutikuria ngimarita riri na githeri mwana witu guthie turia kindu gitagwo American breakfast iyo ni kuga atia nayo ni kuga atia to maruci-ini na kafika ni ndiramenya matani ni ona ndiwaga kimako kawega ino nikegona ko na tumarigo twakuhe na tuma one to irio twakwa kwa jogiko gereire kagwaciri gakorwo breakfast njega ukahuna yes no American breakfast ni kidu ni sinia tumeta sinia githani kiria kiho kinene githani kiuri gikuwite juice mundu ndageni neika asa na witaga murata nene muthia mwikara thi floor-ini mukaria aya thani yo ri ikoragwo ikuwite juice thani yo ikuwite cai na ti cai wa kiringa gatombe maundu mangi ni maguku gwitu kuria Ngeretha ri tutinywa cai na kiringa ni karia gakombe keho kanini ka makunda ona tonyagia karatu ni kau na cai hau karia kado kindu gitagwo cereal tika ni cereal kama une kana cornflakes iria witagiriria karia ni gethorie ni wamiona icio ni ndonaga ikirio village market Oi sorry aya zini hori turiona kindu gitagwo baked beans turiona kindu gitagwo bacon hario na matumbi hau tu ni nditwendete muno bacon turia tunyitago kahano kaima tu ni tukaga wega hena bacon ona hena keki ti keki no ya duka ni keki iria fresh iria tuhuthagira kindu gitagwo dessert hena keki yo fresh hena pancake iria ndugu pancake yo kiuma gitungu gitao kia America ni gifluffy tumeta fluffy gikagumu
kau getagwo crepes tu ni turia tuceke hekio kigana kidonati thani irio na mandathi thani irio na donuts yani ni thani waria na ndigani ukaria ringi by the way ukaria hwaini iyo ni tetaga American breakfast na yo juice irio gagicagura either kunywa mango passion kana kunywa tumitaga ndo ino ya mukwanju ino ya general miendete muno itagwo tamarind itagwo tamarind area mukwanju usagure kirio kwenda kunywa yani urie uhone soke togeire ginya rwimbo urie rwimbo na ni kugosha tugoshe andu power maine power ni uguo muthenyo ucio riu hendo tugakorwo ku turathi mwena uria wa turathi mugundaini tugire hatiri fatwa guthi mukawa ndukugia maundu mau mothe na tuhota kurihio goro na ningi one tunyimu tunini reke tuthi mugundaini tondu iruga riri riarehwo ni mugunda iruga riri riarehwo ni tiri riu ni mugunda uriku ni mugunda wi haria Gitengera reke tuwone mugunda ucio turathi haria Gitengera haria thutha wa KAG University niguo mugunda ucio na ndarakwira kuhana gutaguo urire hanini ri guthakarite ndarakiona uguo nduo na kanyakiura kuku guku ni kuru tugakorwo Saturday kuni ko twakorwo ku Saturday no tentigekero no ona andu ahema marathi umuthi riu ndatigire mwanake wako iku witagwo Mburu athi gutwara kamuga guthondeka carpet haria rathi kwarwo nacio hema cithie rucio na mundu wa catering nake ri agithio rucio hwaini riu twathi gutwakwa kindu giothe ku gikiarire good riu ri broti ici muratiendia atia na ni kwina maisha kwina maundu maria mundu afataraga hindi ria kugura broti wa jiko ku kwina maguta mahana riri kuona ni dhahabu tondu mugundo ucio haria uri Kamau ungiwoya ta tha ici madigu kuhenia mwaka uyu ungi ugitonya bei ya mugundo ucio ndugakorwo kiuma uguo niki tondu mugundo ucio ndwambere ngethanire na cukuru wa KU haria KU irathi gwaku KU iria nene mugundo ucio kuma hugu thithi nginya thibitari no ya Modern Hospital ino irakwa ni ECD Business Community haria Konza City ni ndaika 20 na nuthi nginya na maguru mugundo ucio gucokana Nairobi ri ni raithi mugundo ucio no uthie naguo nginya Kajiado barabara iyo to mugundo itu barabara-ini nga no ucoke na Kajiado no ucoke na Machakos werekeria Mombasa Road kana uthie na ki no ucoke na mwene ungi wa Gitengera town mugundo ucio we gatagati-ini wa mugunda wa KU mbere witu ni KAG University mukira uri ungi ni Uma University utana umana na mire ni Islamic University Uma University no rari kuhigurwo ni president agaiyo one katari weyo uri mugundo kihana uguo kwaria mari na we faranga tagatiri ai au ne pio riu mukineti atia na muredi atia ko tuneti shinjisha 50 by 100 kana kaithi niguo tukibitaga yes 50 by 100 na tutirugireire on hanini ne bia cigana ndahota kwirwo make ya kwenderia magana mana ma 50 ngiri magana mana ma 50 bei karibu na bure bei karibu na menya ni bei ya cash na tondira ko he bei karibu na bure ri ona no utinangie gasifu yo tondu bita gasifu utinangie maita maya magana maya mana ma 50 ige magana meri ma 50 kana meri ma 25 umuthi ni mweri 2 aya by mweri ungi mweri igiriri ukorwo rikite iyo niyo cash tikuga ati no nginya undehere kindu giothe hau asa iyo niyo cash kana wena bei ya installment ya kuria kahora magana 5 ma 10 mwiroreri urega ciringi 50 o mweri nguhe mieri 9 ucio ni yakwe mwaka 51,000 o mweri no ngikorwo ta ina magana mangi meri ma 25 ri no uri icio 51,000 woi mugunda waku noguo ni njukite kwirando neguo iyo ni bei njega na kwina title ni obroti Kamau iyo wirorere nigetha ujire kana ni cicio obroti neguo ni ndaciona Malsco Ventures Limited Malsco Ventures twacoka kuruta wira wa kugarura riu au akire guthi gutwara njikirirwo Kamau wa Kangethe no guthi kugarura tona iyo ni taito ya gaburoti ko keme ti matha taito by the way ona ndoge na mathindi ko na matha taito wa fish tutikoragwo kau ni gaburoti ni cio icio gaburoti taito ona reke mwiroreri ndikane guki cigukinyira mwiroreri wega nigetha one ni cio icio na ni cia Malsco Ventures Limited. Malsco Ventures Limited title deed cia kuria mugundo cio Gitengera ucio marakwenderia 50 by 100 ciringi ngiri magana mana ma 50 ni mukoragwo namba cia thimu wa jiko ni tukoragwo na namba cia thimu na tha ici ungihura ni kunyitwo iria ungihura ingire tha ici mwirorei ni 0709 120 800 0709 120
iyo ni namba ĩrĩa ũngĩhũra iyo ni ya call center iyo wahũra nĩ kunyitwo nake mũndũ mwene wa diaspora tondũ nĩ ingĩ mũno ri katarĩ ingĩ mũndũ wĩwĩra-inĩ ri tondũ ũngĩhota kũhũra thimũ thaa ici tondũ wa tene no ũthi mwene ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp ũtwandĩkĩre message kũu na namba itũ ya WhatsApp ni 0737 900 424 0737 900 424 iyo ni ya WhatsApp gira mwene ũciandĩka message hau nĩtũgũkũhũrĩra negua rĩu ko nĩ gĩtengera mũthenya wa Jumamothi andũ makoyo atĩa ndĩna ngari ĩmwe ĩrathiĩ harĩa Kiambu town na by the way mũndũ wothe wa Kiambu town hau ndĩna ngari ĩmwe ndĩramũnengera ĩmwe empty ndĩna ngari igĩrĩ hau ĩmwe nĩ njihũru ĩyo ĩngĩ ndĩratwara hau ngari ĩmwe empty nĩgetha okorwo ndũrakoretwo waihũrithia gũthiĩ wihurithio muthi mana ndugacererwo wihurithie umuthi na thaa ici uhure thimu uge ni wanjiku wauga ena ngari ĩngĩ ĩmwe ĩtigarĩte na wĩ Kiambu town wihurithio thaa ici ndĩna ngari ĩkona harĩa Kiambu town ndĩna ngari ĩkona harĩa Ruiru bypass ndĩna ngari ĩgathi harĩa TRM nigetha mũndũ wothe akima mwene wa Azima mana na kuthutha akithi harĩa TRM makia mũgũndĩ na ngari ĩkarugama harĩa All Sops na ndĩna ngari ruma haha wabici tu ni haha Westlands Muthithi unaona hu Muthithi road efara itagwo Tausi Lane tuhakanite na barabara ya Ramini gorofa itu itagwo Design Center 4th floor mundu akamenya ati ngari yanyu igakorwo yandikitwo ni nyandike ni branded yandikitwo Milescope kundu guothe koguo amiona ni ukamemenya yes ningere nigakorwo na andu hau on ground ndina security magakorwo hau ningi nigakorwo na andu akwa manyitete placard ya kuga Milescope nigetha ko ndugakiure ni free ni free pio gutikindo kimwe ndirarihia ni free kabisa undura mundu abatie tu gwika kama uni ati muthenya ucio mundu othe urabuku mugunda thaa ici kuna andu mabukite migunda tutaitu shida kurehera ri hena cio andu already mabukite mundu ucio abuku mugunda umuthi ri kana ona ruciu ri tutanakinya mugunda ri twakinya mugunda ngamucoke ciringi ngirichi ithano na ti ati ngwire urute haria haku ngaruta muhuko gutarire imwe ngirichi gana ithano koguo mundu kwenda guthie wahota kubuku broti yaku umuthi buku muthe wa Juma ngagucokeria ngirichi yaku ichi ithano siri cash neguo namba ya thimu o ringi yes namba ya thimu o ringi ni 0709 120 800 0709 120 800 kana thimu ino ringi wa WhatsApp utwandikire message ko na namba itu ni 0737 900 424 turirikanie ati broti ni 50 by 100 cirigainie na haria thukuru wa KU uria munene makiri haria urathi gwakwo na neighbor citu ni Konza City sukuru wa Islamic University University na wi mugunda-ini witu no ucoke na mwena wa Machakos ucoke na mwena wa Kajiado kana ucoke na mwena wa Gitengera tondu mugunda ucio uturumite barabara-ini 50 by 100 ciringi 850 na kwina title deed mai ni kuri kihingo ki hau na ndungithi wingire oro uguo mwiro ino nginya hure thimu kuhena soja ndungigira oro uguo kwina mai kwina kihingo kwina murori wa kihingo kiu na nginya ukirio na thitima good yes toima Gitengera ri tuthie Matu yes tondu nakuo Matu ndirerwo Milescope Ventures Limited mena indo njaga Matu ona kuku twagiritie nakuo tukoragwo na ihathari ya Gitengera bethe tutaga Matu ihathari ya Gitengera tondu bei ire yathie Gitengera ni ikoragwo mwena uyu wa Matu kiria Gitengera nikio ki Matu haria mugunda ucio wa Gitengera uri oko we handu hega umenyo naguo mugunda wa Matu hau ni huri tagu mugunda ucio wa Matu we haria wahituka haria Matu town kama werekere uthiete straight tuti andu wegonyaga na hamwe eni no no rio hana naguo ginya kihingo na mugunda ucio rio hana guthakara uhana uguo na kunya niturimite muno mugunda ucio we haria kona ya vocational haria Kivandini vocational wo matauni uthiaga straight iri andu hamwe rathi ukegonya daika ta 3 kana 4 ugitwarithia ngari no koragithie magunu ta daika 5 go daika 7 mugunda ucio wira mini uturumite barabara nene ya Kivandini Masinga highway uni atige utuka Masinga bypass de uni highway uni barabara nene tuturumite Kivandini Masinga bypass kumana mi ona koronya moyo yonania wega ukiumana mi nyiro marami ukagira kihingo-ini kia mugunda na gutugati the same icunjĩ cia 50 by 100 iyo ni ithi na unaguo mugunda Matu tuguo ndakiuga hena security hau koguo no ngiciria we mwena ucio no ukinye hori no nginya wambe tuhurire thimu nigetha uhingirirwo kihingo mugunda ucio o mugunda o gafuroti hena faifo ya mai na tukoragwo na ndobori igire mugunda-ini ucio twina ndobori ya kianda na ya rugungu ni undu andu amaroka kurima tori kwina andu mararima ku o mundu ararima ri utikindu arabatara mai me hau twikire faifo utigathi o broti ko no gutambi tukuigiririe gwaku na wenda tugwikirire ndikagira mundu ko ni kurima urarima mugunda ucio uri ona mai ma kanju
me haria kihingo-ini mbere tondu mutukinywa maya ma ndobori nonge mwikiro mai mangi makanju haria kihingo-ini ri na hena mai mau make makanju mugunda ucio tutinagithi cunji nene gitwa utigiria handu munene wakwa hetaga wĩrif handu ngithio hande tumahũa mihaka-ini kana hande marigu maku kana uthece marigu maku wi muhaka waku na mugunda ucio utunihitie tĩri no wicirie wi Murang'a umagia biriganya nyanya irauma handu hau ndungitikia bebe na tikatumani ni bebe ya kawaida by the way bebe irauma kundu kuu na nyanya ona ngwaci mwana witu ndirona ngwaci igana no wicibete raciruta kimende na tikimende ni ndojaga icio good mukendia kuna kutraidia na beyo ya magana mana ma 50 ngiri na no ukirihe nuthu ya mbeca icio na nuthu ukirihe na thiku 30 kuga wakigiriro muthe mweri igiri ukorwo rikiti by mweri igiri mweri ungi wa 11 kana bei ya kuria kahora kahora ya magana 5 ma 10 wigirire ngiri 51 umuthe o mweri ihinda rĩa mĩeri 9 wiha ciringi ngiri 51 mĩeri 9 githire ukorwo we ureketie kwigurira broti matu kwa Milescope Ventures Limited apu no mutuirie tutuirie tondu riu ri kutugie tutikoragwo na horo wa maratathi kata tikakoragwo wabici gwakwa ni turatathi tutu mapu na taito ndiri maratathi mangi gwakwa wabici mapu na taito inyo mo digital ithe tu digital kindu giothe turoka hana tuikara thi na thimu ino uraingira hau uka download app uka register ukagĩa na profile yaku ya kambuni ukagura ukacagurira broti oro hau ukarihira broti oro hau ukagira offer letter oro hau ukagira ginya sale agreement handu hariku paperless mundu wiruraya ri mundu witu we kuria US mundu kuria Canada kuria Saudi Arabia kuria Qatar ona South Africa ni ruraya mundu kuria Indonesia Singapore ona Uganda ni ruraya ukumwira atia na Uganda ni ruraya no Uganda ni thini tari uciru akire Kampala diaspora ucio diaspora by the way mundu witu wa diaspora nawe matukoragwo tukurete na njira ciothe twina website ungingira haria www.milescope.com wengira hau ri wone project citu ciothe kana otogwo muhe namba ya WhatsApp no uhure no utwandikire message na namba iyo kana uhure na WhatsApp 0737 900 424 negwa utuhurire kana wandike na njira ya WhatsApp ithu tukuhuragira okowe diaspora tukuhuragira mathaa maku nona okowe kuoneka thaa inya cio tukuhuragira thaa icio we ni wokuga mathaa one na ningire toikonde twahitania mathaa ri thaa inya cio tukwo muthenya ri no igire mwene uria wa TikTok general akoragwo ku akiendia o muthenya thaa inya cio tuku aguthomithie na acoke kwetherera ungigura mugunda okowe na ciuria ri umuririo ro hau good wajiku tondu we ni ukoretwo maundu-ini ma migunda kwa ihinda ri uri na Milescope Ventures Limited ri tatuherere karugano ka muguri wa nagura a success story mundu wokire ku akigura na akigia na mucie nurona mundu tocio mundu tarari na gwake no kana yagura ngumuhe horo wa Madam Lydia jetekira tu mamugugwete Madam Lydia ni mutumia ugurite na ithwe mugunda in fact agiuka okire tondu ari na guoya mwingi muno tondu nionetio kanyoni wa nyethe kundu kwiri gutatui koguo nage ukokire na ngoro ya guoya mwingi muno neguo ni gwetigira ona gitumi giakio kini tondu okire akiona agent rwakiaria TikTok na ikora darendia ni guthomithania na thomithania Madam Lydia riria atwiritu ria guthi kugura mugunda wa mbere wa maturi amakire kuona ati aroka kuriha besha wabici akerwo ni guthi na taito yaku kana tugu transfer akiuria ati nikimwanjira akirwo eni guku urehaga besha twakunengera taito ukajainira consent yaku na transfer ngagutwarire gathie gekwa atia within the next week ri oko muthini wakana karia kangi ukegwe office tu wiki atia ugire taito Madam Lydia agataito ya mbere ndetikirie akiona tari itheru agithia agicokere ngi akiona tari itheru ya gatatu ni wanjiri kuona kana njigwitikia akihana ni anjira gwitikia akaya gatatu baada kwenda muhenge ya gatano ni iyo na riu ni undu ha gukena Madam Lydia ri athia ndehera aguri angi atano marokirio mundu etigiri gikeno ke ukorwa ati kiria woka gwetha nikio wanengerwo undu ucio kenagia mundu ngoro good tatwiratirire wajiko wa Njoki taito yumaga ko taito yumaga kuria kwa registrar utie taito yumaga gwa Kamau
na utie title yumaga hari ya design center na gutire mau mothe ni kuhenio na kindu nginengero no mundu angithikare thi na computer yake acorega certificate ya kunengire no tondu mundu ni matwikire digital thiku ici tutikoragwo na maundu megi uhoro kuheo certificate ya mugunda utanginengerwo title deed ya mugunda waku nekoro e original na by the way ginya thi sasa ni maracenjirie title deed hena the new generation title deed ati wamenyita ogwo ginya haha muhuri ni wanyita ogwo ukaigwa maandiko mothe ma muhuri ucio wa athi sasa na thutha wa hore hena kaba kodi ungiscani niguo matwikite digital roya thimu ga scan title yaku ugwe kakutia details ciaku ciothe na kaba kodi kariku kau title gutire hindi ungithi urutirwo haria ha mutecia haria cyber no ginya title yume kure kwa registrar nekorwo isainitwo ni registrar page ciothe nekorwo page ya gatatu ndiri na mundu ungi wandikitwo page yo e blank kuga ati title yo mugunda ucio nduri na incumbrance nduri na loan na nduri na conflict mugunda ucio ni free. Good. Yes. Riu retwe mweri wa 10 haya toma mweri wa 10 ri tuthi mweri wa 11 tucoke tuthie December mwaka wa 2025 weke atia ni wainama ni wathira niri riega ria kugura mugunda thaici ni thaici mugunda hidere ya kugura mugunda ri ni thaici ti rucio tauta thaici kama ufati kujihiri ngiri icio 10 nyambe guintire broti mwe hau gitengera tuke tukiaragia horo wa guthie Malindi hindi njega ni thaici ona ti ino ihinda riega ni thaici riria wakorwo wina mweke kana weciria ati no ende kurwo kigura mugunda ndugeterere thie kambuni yenda guthi kugura mugunda wikare thi na wambe uthome kahora na ndugatengerio ni mundu ugithe tutitengeragia mundu kama by the way nyenda kumenya yenda kugura mugunda wa gwikatia ni njuragia mundu enda wikate wa gwakae wa kulimae ni wa kuigithia ikani kahora uterefu kahora riu waigwa na waiganira ngoro yaku ri na hindi u no uthie urute mbeca ciaku ugure mugunda no ndukana mairirie bari yangeka ri ya korirwe tari eka na wahuthira kiugo kiaga gia gikuyu kumairiria one ti wega kumairiria ndikorire murerwo ni coya mainge hau niguo cokera namba cia thimu namba itu ya thimu ire ungihura mwiroreri thaa ici enyitwo haria wabici ni 0709 120 800 0709 na wewe haria wira-ini na ndũngĩhota ũtũhũrĩra thimũ thaa ici na ũthimũ na ũrĩa wa WhatsApp ũtwandĩkĩre message kũu na namba ya WhatsApp ni 0737 900 424 0737 900 424 ũcio nĩ mũgũnda wa kũrĩa Malindi na ngũririkania mũthenya wa Jumamothi Amalscope Ventures Limited Saturday no ya mweri 4 mena breakfast gĩtengera na nĩ free na ũgakora mũrĩre wa K-America murinene wake America mwana witu na ngakoya haria ori njoke ngagucukia haria twaiguithaniria mundu wa Kiambu tucemani haria Kiambu town thaa imwe na nuthu kana thegeni wa kuhorirwo thimu kuma haria wabici wirwo Kiambu town hakona ngari ici ndina ngari imwe ta ndiraihũria mundu wa Kiambu urathimu gwihuririo muthe Kiambu hakona ngari gire mwena uria ungi wa TRM hau na ndirio na ngari mwena uria wa bypass ndina ngari ona mwena uyu ungi wa wabici ningoya ndo kuma haria wabici ona ndo Mombasa road mundu ikabana sana fedha na mlorongori moya haria wajiko wena hoti ucio no ma okandogi muno ukahota kuhunia andu ni reke ngwiro na ndona kai kadirathaka hindi ndakire hangi metiro horo wa matu festival gidai nayo ya matu kai kama undatoire bathi 15 ndona gatari theru no mamwe yumiririe ma woi mani thengio na nigitio kinene ona jumeno magokai wena hoti ucio no kamahota toka inde muonie ni ri uria gutu tutiugaga undu tutangihota Milescope tuaga na tugeka good tuhuyoke Malindi tuhuyoke kuria Malindi o haria cukuru-ini wa Mekatilili wa Menza niho mwina mugunda tungathanire na cukuru Milescope Ventures Limited mundu angiumenya atia mugunda wanyu mugunda itu ni very easy tondu migunda itu yothe ihana-ine kwambiriria kihingo maandiko no ria mugunda ucio wigite ningi ungiona mugunda wira mini ri no nginya umenye ucio ni wa Milescope yani ikora mitoranaga na wa Milescope niguo ko mutinangiti atia guko kuna ko tutinangiti ku tukona mithemba iri twina ika kwina ria korwo ni ika imwe kwinagia ika 4 na bado turiona 50 by 100 turiona eithi eithi shire tukendia na shilingi igana rimwe ria 149,000 shillings eyo nayo ri ni turathi kuona mugunda ucio mweri uri ungi uraingira na dronire data riria ndo tha ici mundu neenda muno guthie Malindi no to nginya wetererie mweri wa 11 ukienda guthie ri no uhure thimu tha ici uthie utwaro mwena uria wa Malindi kuna ko tuthia na njira ya bara Kamau
tukagithie tukakigira nda ya rwigi tukakinya gitwaishoka the same day neguo mugunda neguo cio yes he kai maridi go guthakara atia na kukai taiwajiri ko ni maridi na ona no isirie ni muranga tona ko gati no gwateri mutu gatu ni hit ukukora gutu ni hite makiria by the way urori no wathakara ucio na mananathi kumagia kumagia mananathi fiu mananathi na kiria bitagwo ndo na watermelon guku no njuka ni undu wa mananathi tarora itunguru de more mananathi iwe mwe mananathi muno ndimendete Egithiko no munyika tukagira thiko guo ni undu wa mananathi mananathi kwaja marumia wega no menye nanathi wa hadari kuheaga profit miaka 5 ni kuruto gicokagia mbegu kugati na hathara ungikorwo githi ni no njigirira mananathi ndi mariaga munoamenye kwaja kundu kwina kariwari mesama mwana sama muno ni undu wa kariwa kaitathi yakwa wanja koya kuria gatundu akanyinga ta mugunda ndio ndio mananathi na yothi yaku marira ku ndi maria muno nginya melon ni irakora na melon na itunguru ku ciikaga wega fiu umia kumia melon na mananathi ri ni ta mathiaga the same kiria condition handu homwe na ni uyu ndungi wanjikureke ngwire ni andu ni kuingiha maraingiha ikonyiha maranyiha na andu ni marenda irio miaka eroka utangigura mugunda ri werendio wega ri nigetha urime andu aya maraingiha mone gia kuria ri ukakigura ri riu ri na ugutura we mundu wa guthie thoko handu hawe utuike mutwari wa indo thoko nona tika gutura uga we no wathi kugura na twa njiraga ati enda bei ya litero kana huru we no gutua hari kwenda imagine kugura gitunguru uragura gitunguru niki ai ta uta istori nderio kiwaga wa 30 handu hawe handire gitunguru giaku ha by the heido mundu atagirwo kugura ta gitunguru dania karati nyeni spinach na matharu nyanya ni ona kawaru ni handaga ni indo icio ni cio wagirwo kuruta gwaku icio ni cia gwaku icio gathi ukamunya waru gathi thondeka mash kana gathi gatua gitunguru no kondu kwanda ikige kia baruburi ona kia mahuti so wendete kiu ugathi ugahanda kiu rithia gogatini ugacukuru good namba cia thimu taturirikanie namba citu cia thimu mwirore-ini 0709 120 800 naguo mwene uria ungi wa WhatsApp turi okuo no tutumire message kana uhure thimu wewe diaspora namba itu ni 0737 900 424 0737 ngoria kiuria wani uri taito yaku nie ndina ciganona ndina taito ciganona ciakwa gutiri hindi ungiuka kwenderia andu mai na we munyotu no nginya wendie mugunda nawe uri onaguo rwani ndina ciganona na ni ciakwa ngurite na ingi ngakirathimirwo ni bwana general yes ni mutana muno wa mwatirithana nake wega ri ndakwagagia neguo turirikanie wabici cianyu na kana mwina kuria kwa social media yes twikuria mwena uria wa Facebook ta Milescope Ventures Limited mwena wa Facebook ni gutukora ona mwena wa TikTok turi oku twina platform igore kuria twina diaspora twina backup Milescope na twina Milescope Ventures Limited na no tuhurire thimu na 0709 120 800 kama mwena uria wa WhatsApp ni 0737 900 424 official chi haha Westlands Nairobi haha Muthithii Road he handu hetagwo Tausi Lane farafara Tausi Lane tuhakanite na Ramio gorofa itagwo Design Center gorofa ni yakana naguo riu turirikanie uhoro wa Juma Mwothi tukandika icigire itigarite turirikanie uhoro wa Juma riu twite ire kuria ginya kuria tukoywo maundu mothe ma Saturday kwandika icigire tuhe uhoro ucio ndamunyita ogeni mwiroreri wakwa muthi wa tariki 4 ni Juma ino yukite twakorwo tugithie haria gitengera mugunda-ini itu tugithi kunywa chai turianire kindu gitagwo American breakfast at least tukirie kindu kieru turianire hau na tugoce na tucokie ngatho aguthoma nao magithome nao andu au kigura mainuke na ihio cia kuigithia ndukariganirwo twakorwo tukimuoya na ngari haria mwene uria wa Kiambu town ndi na ngari gire hau imwe ni njihuru na imwe itigaritie kuihura na mwene uria wa TRM ni gakorwo na ngari hau bypass roirwo ni hakorwo ni hari na ngari wa fishi haha Westlands yako hakini na ngari na imwe mwene uria wa Mombasa Road Cabanas Mlolongo ni gakwaya oro hau haria tugakwaya niho tugagucokeririkana ni mweri wa tariki 4 Juma ino yukite na tugathi haria breakfast na ni kwambiriria kiroko tucoke by the 8 ne kuria mana wagitengera kuria tiari mutina getia broti cia 50 by 100 yashitwa kwirire ngiri magana mana ma 50 na bei ya cash kana no ukirihe nuthu ya mbeca icio na cio nuthu ukarikia kuriha na thiku thate kana wae na bei ya kahora ya shilingi ngiri magana matano ma 10 uya shilingi ngiri 50 na 51000 o mweri ihinda ria mieri kenda ndukaiga tu na migunda ingita kuria mwena uria wa Matuo na kuturendia bei oro yo ya magana mana ma 50 kana magana matano ma 10 na bei ya installment na kuria manini ya kudiki yagetie kuna kudiki na ikemwe na nginya
50 by 100 na migunda yanyu yothe ina kihingo na yothe ina security ndongingira ro uguo na o mugunda o gafuroti kare na title deed yaguo ungika option ukora title cigana uguo na o buroti ina muferethi wa mai kwina security na fence ya ungika na thie mugunda ucio tafadhali ndukanathie kunyita fence tondu tukana guthwo ni cuku yothe ikoragwo iri electric fencing. Yes, na rami ihakuhe tuthia kugura mugunda handu ni ngiumo uguo na tari nyingire na mini handu wanjiku angigura akinyukagia makinya kuingira bara migunda itu yothe iturumite rami na tirami ya kuingira community ni rami main ni bara ici ciothe nene neguo ndimukoreko ugitukora haria Westlands ri Muthithi Road Tausi Lane tuigorofa hau itagwo Design Center gorofa ya kana igira hu ni ukora Jambi marina wa irimu makunyitio geni mwanire na ukumania na hau mwirorerio ya thimu yaku o save namba cia thimu o ciete Milescope Ventures Limited. Yes, namba itu ni 0709 120 800 0709 120 800 na kwa mwene urogi wa WhatsApp ni 0737 900 424 0737 900 424. Thank muno waji kwa Njoki gwenda uge horo gekohe no nditana kuria ugenda kwira mwiroreri ndagika na mwene yako ngari cia kwa mwindo kana reke ngai cia kwa cigathie guo citari andu iticio ciri hau nigetha muikarire na otoguo ndakiuga uhoti wiho wa kuria Milescope Ventures otwagwita turafata tu utwitike ndakuhoya na njira nene na gitio kinene utuike wa kujitika tugathie mwerinya haria breakfast so witu na guka githika haria hothe muri nawe bwana general amukira gethi ciakwa no koni wathi London wiki ino egi wathi kugathi utugithirie community ya diaspora team ya Milescope amukira gethi ciakwa. Asante sana Milescope Ventures Limited ushumwa umemerekia murihere na tumana wajiko wa Njoki thaithato cia rucine gitagwo kama waka ngethe tumana Njoroge wa Githiji na Gesho wari ya Dasho riu tuingire thini wa tafarira ya kimuri na ndigatiga gukwira atiriri mwiroreri titaguku kuma. Asante sana. Karibu. Thank you. Yes.